Mũrũgamĩrĩri wa kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa Adani iraheagwo rũtha rwa gũkĩrũgamĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩaka 30 kandarathi ya mũigana wa ciringi bilioni 238 na kandarathi ya ũtambia wa thitima ya kambuni ya KETRACO ya ciringi bilioni 96. President arĩtie maya ciikaro-inĩ cia mbunge akiuga nĩ anyitĩte riboti ciĩgiĩ na kambuni ĩno kuma nja ya bũrũri. Gĩcigo Joseph nĩaratarĩria. Nĩ ũndũ ũkorire aingĩ materegereire thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra thirikari ya Kenya ndĩkũrutithania wĩra rĩngĩ na kambuni ya bũrũri wa India ya Adani. Harĩ kandarathi cia ica ikuhĩ iria thirikari ya Kenya ĩrekeranĩire na kambuni ya Adani nĩ kwaramia na kũrũgamĩrĩra kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA gwa kahinda ka mĩaka 30 na kũrĩa kambuni ĩno ĩrahetwo kandarathi ya ciringi bilioni 238. President akiuga ministry ya ũkui ĩke mũtũkũ ĩgũkanja kandarathi ĩyo. And immediately commence the process of onboarding alternative partners because these are important projects. Kandarathi ĩngĩ rungu rwa Adani ĩkanjĩtwo nĩ President nĩ ũtambia wa thitima rungu rwa kambuni ya KETRACO ya mĩaka 30 ya mũigana wa ciringi bilioni 95. Ruto akĩũria ministry ya hinya ona ũgũkanja kandarathi ĩyo. Because of the information that has been provided to us by partner nations, I have directed agencies within the Ministry of Transport and the Ministry of Energy and Petroleum to immediately cancel the ongoing procurement process for JKI expansion public-private partnership transaction, as well as the recently concluded KETRACO transmission in public partnership procurement contract. Ndeto ĩno yũkĩte mathaa manini thutha wa igoti rĩa Amerika kuga Adani na kambuni yake ya Adani Green Energy nĩ maracukĩrwo ungumania wa ciringi bilioni 30 gatagatĩ ka mwaka wa 2020 na 2024 na nĩguo maheo kandarathi ya gwaka kĩganda kĩnene gĩa thitima gĩkĩhũthĩra hinya wa riũa. Hau kabere President atanaruta mũrũgamo wake, Minister wa hinya wa kũhũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ Opiyo Wandayi nĩagũteteire na njĩra nene kandarathi ya Adani na KETRACO arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ hinya wa kũhũthĩka akiuga agreement ĩno ndĩarĩ na ũcuke. You alluded to section 41 of the PPP Act, and if you read it carefully, it bars parties that have been engaged or are charged with corruption. Now, this issue of Adani being indicted, doesn't that raise concerns about the company's ethical practices? After those two phases of due diligence, the contracting authority, that is KETRACO, was of the view that the proponent passed the test. Gerifotera Inoro TV jitagwo Gĩcigo Joseph. Tũrĩa kũra ciikaro-inĩ cia mbunge, President William Ruto nĩ otete rũhonge rwa magoti akiuga nĩruo mũhĩnga bara-inĩ ya ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. President akĩarĩria bũrũri kũhĩtũkĩra gĩikaro kĩa hamwe kĩa mbunge augĩte nĩ gĩconoko kuona ekwĩrwo ungumania kana magĩkĩrĩrwo matua nĩ igoti o rĩrĩ ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtabanio rĩ nayo thirikari ihotorete ukorwo kihukia ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Let me say this. It cannot be the case that the Director of Public Prosecutions keeps dropping cases because somehow they are unable to produce witnesses. It cannot also be the case that corruption suspects rush to court to obtain anticipatory bail that shields them from due process and enables them to compromise investigations. There is also no reason for corruption cases to drag in our courts for years when the same courts are able to determine election petitions and related disputes within 6 months. Members, it is also unacceptable for the Houses of Parliament to deny the nation a much-needed instrument in the war against corruption by continuing to sabotage the passage of the Conflict of Interest Bill. I implore you, honourable members, to stop
dragging your feet on this bill unless, my friends, there is a conflict of interest in the passing of the conflict of interest legislation. Similarly, the National Treasury has been dragging its feet in the implementation of an e-procurement system for the last 10 years. Today, I have directed the National Treasury to roll out the e-procurement system by the end of the first quarter of 2025 and ensure that going forward, only procurement undertaken through this system is sanctioned and paid for. President William Ruto ni ateteire na njira nene mutatara mweru wa urigitani wa SHIF uria etete Taifa Care akiuga mutatara uyu ukite kuguna a Kenya makiria muno agikiro gia thi na kumehereria murigo munene wa thogora wa urigitani uria ukoretwo ukihatiriria andu aingi bururi-ini. Ndumiriri-ini yake bunge-ini ya bururi, President ugite mathire mothe maria SHA iri namo kuri na mathibitari nimegukorwo makiriho kiumia twerekeire riri thirikari yake iyo kana yugete ni kuriha mathire ma ciringi bilioni 9 iria NHIF yari nacio cia mathibitari mado kiumbe na madini. Abui wa Macharia ni aratariria. Tariki mweri wa 10 mwaka-ini uyu nirio bururi waugiire uhoro mutaratara uria wari hau kabere wa NHIF na kunyita ugeni mutaratara wa SHIF uria urathie na mbere na gukinyanirio na uria President Ruto liwaunanitie ta Taifa Care. Akigathiriria mutaratara uyu, President augite NHIF ni mutaratara wari wa guthutukania aria matari na aria mari nacio. NHIF served a few salaried Kenyans and those who could afford to pay. But Taifa Care covers every Kenyan, regardless of employment or financial status. The NHIF had a waiting period lasting between registration and eligibility for service. I think it was like about 3 months. Kuhitana na undu uyu ona ugumania wa besha ici cio ligitani, President augite motungata mothe ma SHIF marikagwo kuhitukira mitambo ya ukinyaniria. By eliminating unnecessary human interaction, we are tackling corruption, reducing inefficiencies, and ensuring that resources are used where they are needed most in order to provide timely, effective, and efficient service to every Kenyan that is affordable. Na riri thibitari itiganite itaraheana motungata ni undu wa kwaga kurihwo mathire maria NHIF yari namo. President augite ni marathie na mbere kumariha na maria SHA iri namo kuri thibitari makarihwo kiumia giukite. Over the past month, we have disbursed Kenya shillings 5 billion to settle historical debts owed to the public, private, and faith-based medical facilities, some of which have been pending for over a decade. Another 3.7 billion will be disbursed tomorrow. SHA will pay all October claims in full by next week. Oho no augite ni marathikiriria mateta ma muingi ona kunyitanira na thirikari cia kaunti niguo kuhitana na mihinga iria koretwo ikionekana mutaratara-ini uyu. Any major transition, there are challenges, but I promise you, we are fully committed to making the system work. As we roll out this program, we are listening to citizen voices and collaborating with counties to deliver better healthcare services. Gukinyeria riu andu milioni 15 nio marikitie kwiyandikithia ritana ria President aria Kenya metikire kwiyandikithia kwa wuingi niguo makagunika riria marwara. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Ona mugomo wa arutani a university ugithiaga na mbere arutani magitetia kwa kuriho besha cia njoherera na kwambaterio ngathi. President William Ruto ugite githomo ni kihandite guku bururi-ini kurumirira mogaruruku maria thirikari yake iraugite fanetie kuma akude muma wa utongoria mwaka wa 2022. President ugite mogaruruku ruhonge-ini rwa githomo kia university nigiteithiririe university 23 hari 40 cia bururi wa Kenya kwiruta hateka-ini ya kugwa. Maithira wadu ati ni aratariria. Akiheana ndumiriri yake mbere ya bunge ya bururi rita ria gatatu, President William Ruto augite riu ni hindi githomo kihandite
ũũ wega kuona atĩ akĩoya matamu ma wathani mwaka-inĩ wa 2022 yunivasĩtĩ 23 harĩ 40 ciarĩ gĩterenge-inĩ gĩa kũhingwo nĩ ũndũ wa kũhara. By 2022, the education sector was in a crisis with a lack of clarity in transition to the competence-based curriculum, a shortage of 110,000 teachers, and 23 out of 40 public universities were technically bankrupt and at risk of closure. Akinyĩire atĩ yunivasĩtĩ iria irĩ na mathĩna ihinda-inĩ rĩrĩ ta University Eldoret, kĩhumo kĩa mathĩna macio nĩ ũrũgamĩrĩri mũru, agĩathana atongoria a yunivasĩtĩ icio moerwo makinya. The remaining challenges for a few universities, like Moi University, are related to internal administrative and governance issues, which I have given firm instructions that they should be addressed. Ona thengia ya mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma yunivasĩtĩ gũtetio nĩ kũrehe kĩagago harĩ arutwo arĩa mekirirwo ikundi-inĩ ithano kuma arĩa maumĩte bamĩrĩ cihotete nginya arĩa matehotete. President augĩte mũbango ũyũ nĩ ũraruta wĩra. Recognizing the financial challenges faced by our universities and TVETs, we introduced a new student-centered higher education funding model. This model gives priority to the most vulnerable students, offering them up to 95% government support, while also pulling our universities back from the brink of collapse. President augĩte nĩ kwarĩ na ũnyihu wa arutani matanyihĩire 110,000 no gũkinyĩria rĩu arutani 56,000 nĩ mahetwo wĩra na gũkinyĩria mwambĩrĩrio wa mwaka tũrorete arutani angĩ 20,000 nĩ mekũheo wĩra. To address this issue in our education sector, we have already hired, as you know, members, 56,000 teachers and are in the process of recruiting another 20,000 by January next year. Maya magĩthiaga na mbere, nayo ngwatanĩro ya arutani a yunivasĩtĩ arĩa makoretwo magomete kwa ihinda rĩa ciumia 4 rĩu kĩa UASU gĩkinyĩria atĩ mũgomo wao ũrĩ kuo nginya thirikari ĩkinyanĩirie ũiguano wa mwaka wa 2021. Thengia ya thirikari kũhĩtũkĩra mwandĩki mũkaru wa gĩthomo kĩa igũrũ Beatrice Inyangala kwĩra kamĩtĩ ya gĩthomo ya bunge atĩ nĩ marekerire ciringi bilioni 4.3 nĩguo arutani aya macokererie irathi-inĩ, no arutani aya nĩ mareganĩte na ikinya rĩu. Our members, wherever they are, that the strike is still on. We have agreed, and I want to thank Parliament for having seen the lies, and we have agreed that the cost of the CBA is 9.7 billion, as was calculated at Machakos. We have agreed that if they have 4.3, we can take, but we'll only call off the strike once we get a firm commitment how the government is going to pay the balance of 5.4 billion. As we talk, we don't have a commitment. So the strike is still on. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Tũkĩre ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri kũrĩa ũtonga wa bũrũri no ũrathiĩ na mbere na gũkũra gũkũ ngirabu ya thogora wa mũtũrĩre ĩgĩikũrũka na njĩra nene. Ũhoro nĩ kũringana na riboti ya o mwaka ya President William Ruto. Kũrĩ mbunge cierĩ kũrĩa atarĩirie makinya marĩa akinyũkĩtie ma kũrũmũra ũtonga wa bũrũri ũko akaheana kĩĩranĩro kũrĩ a Kenya atĩ maũndũ nĩ mekwagĩra. Wanjiru Meta Al Hakim ena riboti na njĩra ndikĩru. Kĩĩranĩro gĩa kũgũithia thogora wa mũtũrĩre nĩ kĩmwe gĩa ciĩranĩro iria President William Ruto ahũthĩrire kuha aikia kura hĩndĩ ya kambeini na ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ ũtongoria-inĩ. President William Ruto nĩatamburũkĩte harĩ ũkinyanĩria wa kĩĩranĩro gĩkĩ ũkinyĩte thĩinĩ wa riboti yake ya o mwaka kũrĩ mbunge ciothe cierĩ. The shilling has stabilized significantly, appreciating from Kenya shillings 162 to the dollar in February 2024 to Kenya shillings 129 today. The economy continues to grow steadily, recording a 5.6% growth rate in 2023, among the highest globally. President augĩte ona gũtuĩka thabarĩ ya gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩkĩ ĩkoretwo ĩrĩ nditũ, ngirabu ĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na gũikũrũka kumana na wongerereku wa irio mĩgũnda-inĩ. Inflation has declined dramatically from 9.6% in September 2022 to 2.7% in October this year, the lowest rate in 17 years.
President oho ni ateteire mubango wa gwaka nyumba cia thogora wa thĩ, akiuga mubango ũcio nĩ ũturĩte mĩeke ya mawĩra 164. I am proud to announce the launch of the sale of the first 4,888 housing units, now in completion, across 21 social housing projects. Oho augite Akenya makiria ma 100,000 ni monete mawira nja ya bũrũri kuhetũkĩra ũteithio wa thirikari gũkwakĩrĩra onjoria nini kumaikũrũkĩria njoherera cia ngombo cia bengi nĩguo biacara nini ciyũkĩrĩrie. We have also prioritized the empowerment of individuals within the informal sector by unlocking their potential through targeted investment. This includes accessible loans, capacity building programs, and regulatory reforms designed to ease growth. Maya mothe matanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ kũrurumũra ũtonga wa bũrũri ũrĩa president augĩte ũtanyĩtwo gũkũra ona makĩria mwaka ũyũ, kũrĩa tũgĩrĩtie wĩrutanĩria wa rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA. Rĩu ndurumeni ciothe cimũrĩkĩte thirikari ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa wathani wa President William Ruto kuonekana nĩ gũkorwo ĩkĩhingia ciĩranĩro ciayo cia kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na njĩra ĩrĩa Akenya mangĩtigĩria kĩndũ mĩhuko-inĩ yao, kana rũrũ rũgũkorwo rũrĩ rwĩmbo rũngĩ rwa ciĩranĩro itakinyanagĩra. Wanjiru Meta wa Al Hakim, Inoro TV. President William Ruto augĩte bũrũri nĩ ũnyihĩtie mũigana wa irio iria ũgũraga kuma nja ya bũrũri kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa magetha. Magetha maya President augĩte mongererekete kumana na kuongerereka kwa mũigana wa bataraitha ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana kũrĩ arĩmi makĩria milioni 6 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. Wairimu wa Njogu nĩ aratarĩria. Agĩthathaũra makinya marĩa thirikari ĩtacoketie rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, President William Ruto oigĩte ũrĩmi ũrathiĩ na mbere kũgacĩra na kĩonereria kĩoguo nĩ magetha ta ma mbembe marĩa bũrũri ũkũgetha mwaka ũyũ. Maize production, for example, to a record 74,090,000 kilogram bags. We have also concluded long-term agreements with 11 suppliers of assorted fertilizers so as to make this commodity available all year round. Harĩ ũrĩmi wa cukari, President William Ruto oigĩte waki wa iganda 4 cia cukari no ũrathiĩ na mbere kuona bũrũri nĩ ũrahota kwĩrutĩra cukari mũiganu na kwenderia mabũrũri ma nanja. Domestic sugar production reached 84,000 metric tons, surpassing the national monthly consumption average of 40,000 metric tons. This success is attributed to many factors: subsidized fertilizer for sugarcane farmers, an additional 500,000 acres that has been brought under production. Harĩ ũrĩmi wa iria, President William Ruto oigĩte thirikari nĩ ĩrekereirie bilioni 3 nĩguo kũgacĩrithia kĩganda gĩa KCC na kuona arĩmi a iria nĩ mararĩho ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. The value of exported dairy products has nearly doubled, rising from Kenya shillings 4.8 billion in 2022 to Kenya shillings 7.2 billion in 2023. These gains. Ũrĩmi-inĩ wa kahũa, President oigĩte thogora wa kahũa nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 25 na ũgĩkinyeria mwaka wa 2027 magetha ma kahũa nĩ megũkorwo mongererekete nginya tani 100. At the Nairobi Coffee Exchange have risen by 25%. And in the last financial year, the country produced and exported 48,000 metric tons, earning farmers Kenya shillings 25 billion. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Irimu wa Njogu. President William Ruto ahenete ndũmĩrĩri yake ya harĩa bũrũri ũrĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene thĩinĩ na nja ya mbunge amũkũrĩrĩkanaga kwaya gũkorwo na mũrũrũngano na gũtuĩka ndũnahanĩka. President augĩte thirikari yake ndĩgwĩtĩkĩra andũ manyitagwo mĩgwate kana njũragano cia kiundutho, kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ ona gũtuĩka mĩrũrũngano nĩ kĩhoto kĩa mũingĩ, no nginya maabitha a borithi mathutũkanie gatagatĩ ka arũrũngani na ekinaĩ, akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Jenga wa Wambui nĩ aratarĩria.
President William Ruto oretie andu aria andu ao morire hindi ya mirurungano metikire kuhura riboti kuri ruhonge rwa DCI gukwa kieherania thirikari na maundu monyitani migwate riri ruhonge rwa gutetera ihoto cia umundu rugite andu 26 aria manyititwo ni undu wa mirurungano matiuyo meko. A good number of alleged disappearances have also turned out to be arrests made by police officers. In such cases, the suspects have been duly arraigned in court. I must, however, make it very clear that there is no attempt to justify or excuse illegal arrests. Augete ni kihoto kia Mukenya wothe kururungana no aria moyaga mweke ucio guthukangia na kuiya aria angi marikoraga haceke. It should not be possible for robbers and looters to escape accountability by claiming that they were taking part in a protest. Likewise, it should not be possible for security officers to wound, maim, or even kill citizens and claim that they were engaging violent criminals. We all have a duty to make the necessary distinction and to do so clearly to protect democratic expression and guarantee public safety and security. Ongereire ati thiko cia aria makoretwo magikuruhania na ciiko cia njuragano ya airetu na atumia ni ndare amu thirikari ndikumuhe mweke wa gucokia na thutha makinya ma uthii wa nambere maria atumia matashukitie. Most of these cases of murder of women by men have been investigated and prosecuted. It is my hope that in due course those found culpable will face the full force of the law. Members, it is time for each of us, political leaders, public officers, religious leaders, traditional institutions and family members, to do our part in raising boys into morally upright men who will never need to affirm their masculinity at the expense of women. But President William Ruto aheanite ndumiriri rungu rwa giteri munene thiini na nja wa bunge amukurerikanaga kwaya gukorwo na mururungano uria munene wa borithi Douglas Kanja araugite ni mugaru na watho. Barabara ino ya bunge yatinde gitiritwo na gikiro kinene mieri 5 mihituku ario yahuthirirwo ni arurungani aria makorirwo makiingira nginyagia guku thiini no muthenya wa umuthi kumana na ugitiri uria uma guku gutire mihango one imwe korirwo ikigashira hoka ni maundu megie mirurungano. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi jitagwo Jenga Wabui. Thutha wa president kuhena ndumiriri igie makinya maria bururi utashukitie giikaro-ini kia hamo kia bunge cieri gicunje kia atongoria aria megwikinyitie ni magathiririe ndumiriri yo makiuga maundu maria mereirwo muingi ni maugunite. Kuringana na atongoria acio mogaruruku maria President William Ruto ekite ni makuonania ati ni akoretwo agithikiriria muingi. Masewadi wa Muriithi ni anairie na amwe a atongoria acio na gutuhariria riboti ino. Mathaini mathaa 8 cia muthenya President William Ruto ambiriirie na kuthurima gitio kia mbiriro cia rĩera-inĩ nja ya bunge. Muthenya-ini wa mwanya uria ekubeanaga ndumiriri igie makinya maria bururi utacukitie na thutha wa ndumiriri yake gicunje kia atongoria aria megwikinyitie marika kubeana mawoni mao agi makikathiriria ndumiriri ino. President ria akwadresaga ni ugati kandarathi ciothe iria cirathiaga na mbere kana procurement ya PPPs icio ciothe cikanjwo ya JKIA neno ingi ya kundu gugwitwo Ketraco irari ya thitima ataririo horo wa cana yo no njuge na chief ati taithwe ta atongoria tutindikagwo na harambe na ni turakena muno gungigia na mweke wa gutwika ati mundu wothe tori ori na mbeca no ri utari na mbeca ni alithondekagwo. Ameweza kulizungumzia watoto wetu wamekuwa kiuawa, ana ameweza kusisitiza ya kwamba wale wanafanya vitendo hivi vya unyama waeze kuletwa na kufuata sheria mpaka mwisho. Magetogeria guteanirio kwa girimiti ya mwonjoria Adani ya gukomborithia kibaro kia ndege kia JKIA atongoria ya mugite muthia wedi wao ne ubingitio. Muthenya wa muthi twirani uhoro wa ma Adani ndina kanjwo
nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marauga. Adani ũmũthĩ yakanjwo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maririo kũrĩa Amerika na gũkorwo atĩ Adani nĩ nyitirwo na mahĩtia ma gũkorwo yoete mahaki na gũkorwo ĩna ungumania. Nĩ tondũ wa ũhoro ũcio Kenya rĩu ndĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Adani angĩkorwo Kenya nĩ renda kũnyitanĩra na Amerika. Ndĩrenda gũthaitha andũ aitũ metĩkĩre tũhe thirikari ĩno kahinda, na niĩ nĩ ndĩretĩkĩra na president nĩ aretĩkĩra na ithuothe nĩ tũretĩkĩra na njũĩ nĩ wona ũrĩa andũ makena kũrĩa bunge rĩrĩa gwatuĩka ũhoro wa Adani wehera. President etĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria andũ. Uga atĩ ũhoro wa economy gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere wega tondũ inflation nĩ thiĩte thĩ, exchange rate nĩyo value ya ciringi itu nĩyo ongererekete, twĩna growth njega ya GDP no rĩu atĩ bado mbia itirĩ cirakinya mĩhuko-inĩ ya Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩno ũndũ wa mwanya ũrĩa wĩyumĩrĩtie nĩ kuona atĩ President William Ruto nĩ arathikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya. Ona President William Ruto akiugaga thirikari nĩ tacoketie makinya ma ũthii wa na mbere. Mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩ na mawoni ngũrani ũkiuga no wetereire kuona mogarũrũku makĩria matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩcikaro-inĩ cia bunge ya kĩbũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũgana kwa Kenya kuma kũndũ gũtiganĩte na mũno makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ marutĩte mawoni ngũrani kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ, amwe makiuga ndũmĩrĩri yake ndĩnaringana na matanya mao, angĩ makĩmũgathĩrĩria kumana na maũndũ marĩa arĩrĩirie, hamwe namo arĩ gũkanjogwo kandarathi ĩrĩa ĩrahetwo kambuni ya Adani kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa India. Moses Gige nĩwe na riboti ĩno. Kaunti-inĩ ya Nyeri aikari maugĩte ndũmĩrĩri ya President William Ruto ndĩnakinyanĩria matanya mao, rĩu makiuga maũndũ marĩa eranĩra matangĩhingio matingĩmwĩhoka. Ũndũ ũrĩa ithuĩ tũkwendaga kũigua tiguo twaigua, tondũ tũgwetereire president arie ũndũ wothe ũkũhutia mwananchi wa kawaida ta Wanjikũ, no harĩ macio mothe gũtirĩ ũndũ twaigua, tondũ ngĩra mũndũ mũhũtu eterere irio cikahandwo cimere na ikũre. Tũkwexpectaga akorwo agĩtwĩra ũndũ ekĩte, no tũtirĩ ũndũ tuonekĩte, nĩ gũtwĩrĩra atwĩrĩra o ta ũrĩa amenyerete. Tondũ ithuĩ kĩbiacara tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, koni ahutia maũndũ megiĩ magoti-rĩ, tondũ mũrigo tũragũra 5,000 rĩu twagũra 10. So no nani angĩarĩrĩria ũhoro wa mwananchi wa haha thĩ. Naguo aikari a mũciĩ wa Naikuru makĩenda thirikari ĩtarĩrie hathara ya gũkanja kandarathi cia Adani na bata wa gwĩka guo. Hena contract-rĩ kwĩna implication ya contract. Ũngĩkanja mũndũ contract-rĩ mbeca icio no taxpayer no kũrĩha loss ya contract kana no. Ũguo kweheria kwa Adani gũtiganĩrĩtie wega a Kenya ngoro-inĩ ciao kũrĩa maũndũ mangĩ maingĩ twetereire. Na tondũ nĩ arĩkia kweheria mũndũ ũcio nĩ eka wega mũno, tondũ mũndũ ũcio nĩ aronaga atĩ kũhaka bũrũri ndoro na nĩ ekũhaka ũtongoria wa mũnene wa bũrũri ndoro, na nĩ eka wega mũno nĩ kũmweheria, tondũ rĩu bũrũri mũingĩ nĩ ũkũgĩa na matumaini na hanini na mũtongoria wa bũrũri. Naroko na Nanyuki aikari makiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndereti ĩbatiĩ kwarĩrĩrio na thĩna ũrĩa wĩho wetherwo kĩhonia gĩa gũtũũra. No rĩu thaa icio na kana nĩ cenjie rĩtwa, tũtirĩ bata na maũndũ ma gũtinda magĩkiuga gũcenjia rĩtwa, anga nĩ Nyaima Chief, anga nĩ athiĩ Taifa, anga nĩ athiĩ kũ, mau matiratũhusu. Nginya software ĩno ya Shisha ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoya makĩria ma bilioni 104. Mekwenda moyage ikinya tene ona matetereire mwananchi araramike. Nao aikari taũni-inĩ ya Thika makiuga ũgitĩri nĩ mũhagũku na president ndanona kahinda ga kwarĩrĩria ũgitĩri wa Akenya. Nĩ akwĩgi ku address andũ arĩa ma-abductĩtwo na makaga. Tondũ tukĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Inspector General Kanja arokire na aratwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa maripotetwo kũrĩ nao mataramenyeka kũrĩa mathiĩte kama tarĩ bũrũri wao. Watu wana-abductiwa na president ni kama hajui Wakenya wanadhulumiwa. I think the president should address that. Akenya ya maugĩte rĩu no mende kuona mĩario ya President William Ruto ĩgĩtuĩka ciĩko. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Macino matinda makihanĩka kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri thutha wa gĩikaro kĩa president tũrĩa athĩrĩirwo nĩ gatiba. Nĩtũgũkorwo na mũgeni mũthathaũri wa maũndũ megiĩ ũteti na nginya wakiri tũhutie mamwe ma maũndũ marĩa president arĩrĩirie kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa bunge. Na kwa ihinda rĩrĩ twamba tũikĩrie tũcokererie.
Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Mũkayo wa menyamariko ĩrĩa atwarithia a nduthi maratũngio nĩ heani amwe a ngombo cia nduthi no ũraiguĩka ũgĩtuĩkania werũ-inĩ. Jeshi ĩno rĩu ĩrenda mbunge ya bũrũri ĩhĩke gũkinyanĩria mawatho ma kũmagitĩra kuma kũrĩ tũrĩa nĩme na kũiyũkia na ũritũ mawoni marĩa mararuta cikaro-inĩ cia kũruta mawoni megiĩ mendekithia merũ ma magoti makĩria kũrĩ aheani a ngombo. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩ ũrakindĩra ici tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ciĩko cia kũnyamario kĩmũhuko kũrĩ atwarithia a nduthi ti ũndũ mũgeni gũkorwo kĩyumĩria bũrũri-inĩ na itigĩte mĩhuko ya atwarithia a nduthi ĩrĩ na mahoro marĩa matarĩ mona wa kũmathinga. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Thabarĩ ya kwĩgwatĩra nduthi yaku ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ na hanini, na ũrĩ na nduthi yake nĩ icembe atangĩenda rĩtuhio, ĩndĩ kũrĩ na arĩa mararĩtuhia na njĩra ya kũhe atwarithia a nduthi ngombo cia nduthi na gũcoka gũtunyũkithio kĩa hinya rĩrĩa mũndũ erekeire kũrĩkia kũmĩrĩhĩra. Nĩ ndakombete nduthi hĩndĩ ĩmwe, no reke ngwĩre niĩ tiga nĩ otherwise ndagĩte ndingĩathire gũkomba nduthi ĩyo, tondũ wakoraga nduthi yacu ũgakora mbei ĩrĩa ũrenderio nduka-inĩ ũkĩrĩha nduthi ĩyo ũrekĩrĩrwo mĩaka 2 ũkarĩha, no ũgĩcoka kũrĩha ũrakora nduthi ĩyo mĩgũrĩte hakuhĩ maita merĩ. Ngĩrĩha ciringi 200 maite na mĩgĩrĩire ciringi 15 ngĩmĩrĩha 200 maite, no ndagĩka ya kũrĩkia kũrĩha nduthi ĩyo rombuku nĩ ndamĩcukumirio kahinda ka mĩeri 6. Mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ agĩtũtigĩra nduthi ici, atũtigagĩra nduthi ici tũteithie kuotha ici nduthi ĩno ndĩratũteithia. Atwarithia a nduthi marenda mbunge ya bũrũri ĩhĩke kũhĩtũkia watho wa gũthũrima kambuni iria iheanaga ngombo, makiuga nĩ manogete kũgirĩka moko-inĩ ma arĩa maramahe ngombo ici na gũcoka kũmahinyĩrĩria thutha mũtheri. Ũmũthĩ ũyũ nĩ irarema tondũ interest ya gũkomba ĩ igũrũ makĩria. Yaiko tha ici ũgĩthiĩ gũkomba nduthi nĩ ũkũigua ĩratĩmĩra ngiri 300 ma mbia rĩ, na nĩ mĩaka igana, mĩaka 2 ũgakĩona kwa no mbeca ũkĩrĩ nacio rĩ, tikaba ũkĩgũra ngari ũkĩgũra Vitz. Tha ici ũngĩrĩha ũngĩtĩrĩria nduthi ĩyo mweri mũgima birio rĩhĩte matigwĩkagĩra interest na matigũcokagĩria kĩndũ. Moyaga nduthi yaku magathiĩ makamĩenderia mũndũ ũngĩ na mbeca ciaku ikorĩra. Ũgĩkomba mũkoragwo mwĩra-inĩ mũno tondũ nĩ mũikaraga thĩ na mũgacira, no hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũrĩha nduthi ĩyo yaku kĩndũ gĩgwĩtwo logbook magĩkũnengere nĩ ngurutano ũiguage nduthi ũrĩkĩtie no kanina mwaka ndũrĩ wona logbook, wathiĩ harĩa gwĩtio wĩra gweterera nĩ igoka. Mateta marĩa atwarithia a nduthi merĩgĩte gũtwara mbunge megiĩ mahinyĩrĩria nĩmo mombire mũthingi wa mendekithia ma watho wa kũramata honge iria iheanaga ngombo, na kũrĩa rĩu kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri yendekithĩtie ũgarũrũku ũrĩhi-inĩ wa magoti marĩa Akenya mathiĩte na mbere na kũheana mawoni igũrũ rĩamo. Mũndũ ũcio aratwarire mũjadala wa nduthi mbunge awarĩrĩrie makĩoya nduthi matige kuoyaga nduthi makahe mũndũ wiki ĩmwe, tondũ ũngĩkorwo wĩna arias ya 1,000 ya 5,000 wiki ĩmwe no ũngĩũka gũkomba mũthuri ta ũyũ 5,000 ndangĩciona, tondũ no ũrĩrĩire mũndũ ũrĩa wĩna mũthuri ta ũcio. Mũndũ ta ũcio wĩrutĩrĩte gũtwara mũjadala wa nduthi ici mbunge, ũcio niĩ no ndĩmũcokerie ngatho mũno, nĩ tondũ nĩ tuonete nĩ arathiĩ gũtwarĩrĩria na nĩ akinyĩte ikinya rĩa andũ a nduthi. Tha ici nduthi ĩno ĩ ya rũni wathiĩ harĩa kũigĩra waigĩra ngiri ciaku 30 ũrarĩha nduthi 300 ma mbeca, rĩu ũkarigwo na ko nĩ mbeca ũkoragwo nacio ndũngĩgũra nduthi. Ũngĩgũra ngari nĩguo wakĩingĩra ngari-inĩ yaku ũrambatia gĩcicio no kĩhingĩra ndũngiurĩrwo. Anene aitũ na gũtuĩka thikũ ici matitũtagĩra na tũtimonaga maumĩra hĩndĩ ya campaign, korwo no tũkĩone mũtwarĩrĩria rĩ, no twende athiĩ atwarĩrĩrie ũndũ wĩgiĩ kibikibi gũithagũithio na mamenye ĩno nĩ maithikiri, ĩno ti ngari. Atwarithia a nduthi marauga thirikari ĩngĩaga kũmahonokia ihinda rĩrĩ maya gũthinĩkana na gũthũra wĩra ũrĩa ũtũire maheaga ũboco nĩ kwaga wa kũmagitĩra. Harĩa hakinyĩte thaa ici kuga nĩ kũruta nduthi njerũ nduka nĩ handũ hena hinya mũno, nĩ hena hinya rĩu no ũkombire, andũ nĩ mararemwo thikũ ici tondũ nĩ iguona mbeca iria atero igagĩrĩra 5,000 10,000 na icio rĩrĩa kinya 40 cia kũigĩrĩra kinya 30 ũigĩrĩre nduthi wonekerwo nduthi ũrĩhage. Ũtingĩkorwo atĩ niĩ nĩ ndaiywo nduthi no ndingĩhota gũtiraka kũrĩa nduthi ĩyo yathiĩ, no ndindire ngĩmetha na rĩngĩ yaiywo tukũ nao metoro. Koguo rĩ ona niĩ nĩ batiĩ niĩ ndĩrakombithio nduthi ĩyo ngakorwo na niĩ ndĩrahota gũthoma tiraka ĩyo. Ng'ano cia nduthi kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi,
njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Kugena kuria rari munini wa President Rigathi Gachagua riu arauga ati muturire wake uri hatikaine amorauga kuri andu mataramuma ikinya makimurumirira agithii na mbere na muturire wake kuhitukira ndumiriri iri yarekereirie rurenda-ini rwake rwa X na nginya Facebook. Munini wa President wa tene arekuira ati maabitha a ugitiri nio makoretwo makimurumirira na ngari imwe itari na namba na makoretwo makimurumirira guku kaunti-ini ya Nairobi na nginya mushii wake wa gicagi kuria thiini wa kaunti ya Nyeri. Kuhitukira rurenda ruu Gachagua niekirite ngari iria arauga kuringana ruhonge rwa NTSA yandikithitio iri ngurani na uria ngari ihana, akiuga NTSA rauga ni rori no ngari iria ikoretwo kimurumirira ti rori. Gachagua augite kana ciiko ici ikoretwo ikihanika ni ikoretwo ikihanika matuku ma umuthi ukiringithania na riria ciiko ta ici ciahanikaga hindi ya thirikari ya Moi. Na atongoria kanitha wa Akorino ni manyitete mbaru athikabu na atongoria kanitha wa Gatoreki na nginya kanitha wa ACK hari guthingiriria mutongoria wa bururi guthikiriria mugambo wa kanitha na kwamba kuhingia ciiraniro iria ereire kanitha na nginya muingi wa bururi. Kuringana na kanitha wa Akorino, thirikari ni hingite matu mayo kuri muingi riri maundu marathi na mbere na kwehiriria na bururi ute mwerekera. Makiaria na andikia mohoro kaunti-ini ya Kiambu, kanitha wa Akorino guku bururi-ini ni uretie mutongoria wa bururi kuhingura matu na guthikiriria mugambo wa kanitha na kuhingia irikaniro iria eraniire kuri a Kenya. Muthamaki twakwira witekera kuma kwiyumaumiria oke mwaranirie na andu aria maguthurire, waranirie na kanitha, waranirie na atongoria mithemba yothe nigetha ngoro ithere tondu ndwaru. Kuringana na muhunjia Maina wa OTC maugite kanitha ndiri na mbara o yothe na thirikari, no ni thirikari itarenda kuhingia na gukinyaniria maundu maria marituheire na gukomera mu Kenya. Nigetha maundu ta ma maronekana thiini wa bururi maiku ngaragu mathibitari andu ni marakaya maandamano turona mirurungano hakuhi o muthenya o andu magietha kihonia kia miturire. No ni atiriri maundu macio mothe marekika koro atungatiri twanyitana atongoria tunyitane tutuike kindu kimwe kihonia no kioneke kuhitukira mahoya. Riu mendekithitie president kugia na giikaro na atongoria a kanitha ciothe na kunyihia urugari wa uteti na mbukirira gatagati ka atongoria niguo kuhorere na wira uhote kurutika bururi-ini. Kanisa sio mbaya, lakini kanisa ni lazima iwe na sauti kulingana na vile mambo inaendelea katika serikali yetu. Na kwa ajili hata sisi ni serikali, tuko ndani ya serikali. Serikali tusikize, diposa tuwe na kikao. Contrary to such, the church is raising such concerns to correct the government and to call upon the president and the government to retract their steps and seek a way forward. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kugena kwa mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom hii krisi no igirete kuretha kaunti-ini ya Meru kuria iheo mama inyagirio kuri aikarire kambuni ya Safaricom irakungwira miaka 20 na yoheani wa motungata ma ukinyaniria hamwe na matora maria mugithi uhungurite ni Makutano Nchiro mwana wa Lare na nginya mukinduri kuria aikari mahetwo iheo itiganite na makirio oguo magia na mwekeo okoro makianiria na amemerekia ashishini ya Muga FM. Mwadikitwa mohoro gwitwo Mwangi wa Maina ni akoretwo kirumania na mugithi ucio na gutuhararia riboti ino. Thiko ya kana ya mugithi wa Sambaza Furaha na Safaricom hii krisi mwago wa mugithi uyu kinyiriwa ikari ya kaunti ya Meru kuria uhungurite matura kihiri gutambia gikeno gya gukaribithia thiguku ya Kirithimathi. Twamugiretwo wega muno ni ya customers aitu na ni makenete na ginya
turakora mabatuetereire koguo ni turakena na ni undu mwega uyu agutambia gikeno. Aikari makiremwo ni kuhitha gikeno kiao thutha wa kwamukira iheo mwaki hamwe na cionthi njeru cia kiriu, mburi, nguku, indo cia kuruga gatagati wa iheo ingĩ. Yani nimeangukia bahati ya mbuzi ya nini ya mbuzi ya Safaricom na nimeishi kunjaribu kuinyang'anya, wallahi na inanishinda. Pamoja nindonekana na ndae wakiewa kia thigũkũ ya gũkũngũĩra Safaricom itu iria tuturaga rĩu ũmũthĩ nĩrĩo twarĩa matunda metũ marĩa tuturaga kwiga o mũthenya. Hamwe na ũguo, kambuni ya Safaricom nĩ ihingũrĩte nduka njerũ Shwa matũũra-inĩ ma Nchiro, Lare na Mikindori ni gukinyeria aikari motungata ma Safaricom gukuhi na harĩa marĩ. Mbeleni nilikuwa natumia katululu, lakini sasa hii nimechukua simu kubwa, nitakuwa naingia kwa mtandao naangalia yenye inaendelea kwa hii Kenya yetu. Nitaendelea kuambia watu waendelee kuingia kwa Safaricom. Juu Safaricom ndio kila kitu. We have a new franchise outlet here in Lare Market. Now our customers in Lare Market, they don't need to travel all the way to Maua, all to Meru to seek for Safaricom services. Oho, aikari arĩa meyumĩrĩtie matũũra-inĩ ma Makutano, Nchiro, Kianjai, Murere, Kangeta, Lare, Maua na Mikindori kũrĩa mũgithi ũhĩtũkĩire macanjamũrĩtwo nĩ aini a Kĩmĩrũ arĩa maumagaranĩtie na mũgithi ũyũ na magacemania na amemerekia marĩ gatũ a Muga FM, ceceni ya Royal Media Services ĩrĩa ĩratereva mũgithi ũyũ kaunti-inĩ ya Meru. Mũthĩ wa Jumaa, mũgithi ũyũ ũkahungura matũũra mangĩ ma kaunti ya Meru ũtanarorio na ya Embu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Meru, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Imbio weta wate. Iharo-inĩ na kuotongoria wa timu ya Kenya Police ĩrĩa ĩthakaga rigi nene ya arũme ya mũbira wa magũrũ FKF PL nĩ ũrĩkĩtie kwamũra mũrutani ũgwĩtwo Beldin Odemba ta coach wa ihinda wa timu ĩno. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkirio kana rĩratacũkirio ira hwaĩ-inĩ thutha wa timu ĩno gũkorwo ĩgĩtigithia wĩra ũrĩa ũrarĩ coach mũnene Salim Babu na ateithĩrĩria ake othe kũrũmĩrĩra kwandĩkithia kwa maumĩrĩra moru kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩerũ, kũrĩa harĩ ngucanio ithano iria ithakĩte timu ĩno ĩhotete 2 na kuma draw harĩ ngucanio ingĩ 3. Odemba ũrĩa nĩ coach wa timu ya airĩtu ya Kenya Police Bullets na nĩ coach wa kerĩ mũtumia kũramata timu ya arũme ĩrĩa ĩranyita itemi rigi-inĩ ya FKF PL thutha wa Jacqueline Juma ũrĩa ũramataga timu ya arũme ya FC Talanta. Mũrũgamĩrĩri wa timu ĩno no abĩkĩte mĩhang'o ya gwetha coach mwerũ ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩa Salim Babu. Tũikĩrie ntwarĩkanie na mohoro nginya kũrĩa iharo-inĩ, tũgũikĩrie ũkinya hau tũkinyĩtwo no twacokereria tũkuona wakiri na mũthathaũri wa ũteti tũrongorerie mamwe ma maũndũ marĩa president arĩrĩirie kũrĩa gĩikaro-inĩ kĩa hamwe kĩa bunge.